Itũra-inĩ rĩa Tambaya mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyeri tucerete muciĩ-inĩ kwa Mary Wanjirũ na gũkũ tũkamũkora na mũiru wake ũrĩa ũgũkĩte kũmuona thutha wake kuma thibitarĩ, magatarĩria thĩna ũrĩa makoretwo naguo rĩrĩa mbeca cia akũrũ ciacererwo ũndũ ũkindĩrĩtwo nĩ mwarĩ ũrĩa ũmũroraga. Tũteithagia tathiĩ kuoya rĩ kathiĩ na kondo gekĩra kamũtu na ũrĩa ũndũgamĩrĩire rĩ nĩgetha akĩhota kũgĩra rĩ ngamuha kamũtu gakwa kaiga nyũmba gakĩrĩa. Nĩ iratũteithagia mũno na gũthiĩ thibitarĩ kũrĩa tarĩu ndagĩka ĩno maikarĩte mathiĩ mĩeri 8 na matina mbeca. Rĩu nĩ ithuĩ tũcaragia kwa mbeca ikuma thibitarĩ, tarĩu nyuma thibitarĩ. Nakuo gĩcagi-inĩ gĩa Gakĩndũ twakora Karanja wa Theuri ũrĩa wĩna ũkũrũ wa mĩaka 79 akĩrora mũgũnda wake, akauga rĩu we atindaga na tũguka twake kuona rĩu ndangĩrutĩra wĩra tondũ rĩu ndirĩ na hinya wa kũruta wĩra. Mbeca icio nĩcio ndĩaga na nĩcio ndumanaga mũtu nacio na kanyamũ karĩa kangĩ ingĩigua ngũhota kũrĩa no gũtirĩ wĩra ũngĩ irutaga no wa kũrĩa. Kuma hau twacera muciĩ-inĩ ũngĩ na ona gũkũ matarĩria bata wa mbeca ici na ruo rwacio kwaga kũmakinyĩra kwa mĩeri 6. Ngagĩthiĩ kwĩkomba kamũtu kũrĩ andũ arĩa marĩ na nduka ndakena mbeca ngarĩha. Rĩu akũrũ aya na arĩa mamaroraga marenda thirikari kũmaririkana na kũmakinyĩria mbeca ciao, makiuga mĩtũrĩre yao ĩrathiĩ na mbere kũritũha na mbeca ici nĩcio mehokaga. Twana tũrĩa tũrĩ natuo nĩ tũratũthĩnia mũno tũkĩmahoya mbeca na rĩrĩa twakĩirwo mbeca cia akũrũ nĩ tũrĩheagwo tũgakena tondũ ta hĩndĩ ĩyo tũthiĩte kũgĩra mũndũ akenaga mũno ona akaga gũthĩnia mwana. Kĩrutaga karia nĩ abatiĩ gũkorwo akĩgũrĩra ndahota gũkorwo access. Thengia ũguo makauga ciana ciao onacio nĩ irakaya nĩ kũritũhĩrwo nĩ mĩtũrĩre na koguo mwĩhoko wao nĩ thirikari, na oho nĩ marendekithia ona akũrũ arĩa matarĩ mũbango-inĩ ũyũ onao mandĩkithio. Thirikari nĩ tũririkane tondũ rĩu athuri nĩ magũthira tondũ mbeca icio nĩ iteithagia athuri andũ aingĩ mũno akũrũ. Mbeca ici na tũnirio rĩ tũrakĩra kũheo nĩkĩ tũkĩnengerwo tũrĩe tũtana andũ nĩ mathirire gũtigwo arĩa angĩ nĩ itũteithagia mũno. Akĩaria na njĩra ya thimũ mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rũrĩa rũrũmbũyagia arĩa matehotete Joseph Mutari augĩte thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩrekereria mbeca cia akũrũ ica-inĩ ikuhĩ rĩtarĩ na mwaki rĩronania atĩ gũtirĩ na irio nyũmba-inĩ ĩno, na ũguo nĩguo mĩtũrĩre ya aikari aingĩ mũno mũno arĩa makoragwo mehokete mbeca cia akũrũ ĩhuana. Makoria thirikari ĩmaririkane na ĩtũme mbeca ciao. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ mũkũrũ-inĩ kaunti ya Nyeri njĩtagwo Martin Mũnene.